tukwĩhokia atĩ tũkũrũmĩrĩre no tũgĩciaraga maciaro. Nĩkĩo twakwĩnengera Ngai na twagũthaitha ũtũtongorie na ũtũhe hinya nĩgetha tũgũkenagie rũgendo-inĩ rũrũ tũrĩ aku Jesu Kristo, tũririkane no tũiguĩre tha. Rĩu aria na ithuĩ nacio ngoro citũ igarũrũke nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũcio Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Tũrĩrĩ. Nĩngũgeithanĩtie hau kabere njĩtagwo wa ihenya. Jesu Kristo nĩ Mwathi na Mũhonokia wa ngoro yakwa, nĩangethetie na akandeithia na akandirikania atĩ rũgendo-inĩ rũrũ maũndũ marĩa arenda kumana kũrĩ niĩ nĩ ũhoro wa kwĩnyihia. Namba 2 nĩ ũhoro wa ũthingu na kũmũtaũkwo, nĩgetha matukũ maya andũ aingĩ maramũhĩngĩcithania na maũndũ mangĩ, ona makegwatania na maũndũ mangĩ o magĩcirĩge marĩ o njĩra ya igũrũ. Nduĩke wa gũtaũkwo nĩ ũcio Ngai wakwa, tondũ nĩaranjĩra atĩ ng'ondu ciake no mũhaka cimũmenye, ona cimenye mũgambo wa mũrĩithi ũrĩa wa ma. Ũkĩamũkĩre ngeithi kuma kũrĩ bamĩrĩ yakwa, tũtinahota gũka nao. Ithuĩ tũthumaga kũrĩa Bisi Ong'ata Ngai, na nĩ ũndũ ũcio kuma na tũndũ mauma natuo na nĩkuo magĩthire, no nĩmaheire ngeithi. Nĩ mwaciamũkĩra? 2, mwamũkĩre ngeithi kuma kwĩ Deputy Secretary General Reverend Paul Kariuki. Tũratirie nake ira na iyo o mawĩra-inĩ matiganĩte, na hwaĩ tũgĩtigana nĩaranjĩrire nginyie ngeithi ciake. Ũrĩa tũkire nake akĩrĩ o harĩa thutha, no ũkũnyonagia njĩra ũcio no ageithanie ũguo, tagwo Bwana Maina, nĩgetha akĩona nĩ twagĩkinya wega. Tũra-celebrate mĩaka 100 kuma athuri a mbere mamũrwo, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gĩtina, the foundation, na gũtirĩ ũndũ mwega ta foundation njega, nĩ tondũ a good foundation nĩwe ĩcokaga gũciara maciaro. Na rĩu tũraria ũhoro wa gũkorwo twĩna athuri a kanitha ngiri nyingĩ manjĩrĩirie na athuri a mamũrirwo kũrĩa Thogoto, na makĩrũgamĩrĩra na mamũrirwo ihinda rĩarĩ iritũ mũno, ũharĩrĩrio kũrutwo kuma traditions iria ciarĩ kuo, na nĩgetha moke rĩu marũgamĩrĩre kanitha, na makĩhokerwo gũtema njĩra, na nĩkĩo ũmũthĩ tũhotete gũkorwo twĩna kanitha vibrant ũrĩa twĩnaguo. Ihinda rĩarĩ iritũ tondũ wa traditions iria ciarĩ kuo, makanyũrũrio, makarumagwo, in fact magathondekagĩrwo nyĩmbo cia kũrumwo harĩa hothe marahĩtũka, nĩ tondũ nĩ maretĩkĩrire kwamũrwo matuĩke atongoria a kanitha, na makĩũmĩrĩria macio mothe. And therefore mũndũ ũngĩciria nĩ kaũndũ kanini tu, ndũĩ wahota gũkorwo na mbica yaku ya your own image ya ũrĩa tũrauga ũhoro wa kwamũrwo gwa athuri a kanitha mbere. It was a total sacrifice, kũregana na maũndũ marĩa mekagwo mataringanĩte na wega wa Ngai na njĩra cia Ngai na traditions iria ciarĩ cio, na makiuga nĩ tũkũrũmĩrĩra, nĩ tũgwĩka maũndũ maya. Tũndũ tũmwe very simple ta ũhoro wa gũthikana. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ athuri a PCA nĩo mathikanire mathiko ma mbere, mahũrĩtwo mũno nĩ tondũ gũtietĩkanĩtio atĩ no ũkuhanĩrĩrie na mũndũ ũkuĩte, na makĩgwa nĩ tũgũcenjia, na makĩrehe hygiene, makĩrehe order, makĩrehe ũtheru. Athuri a kanitha makĩrũgama against the tide of the tradition, na nĩkĩo kanitha wa PCA ona ũmũthĩ ũyũ ũtũraga wĩ kanitha wa order na discipline, na kanitha ũhekete gĩtĩo. Nĩ tũgũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wao, na ona kamĩtĩ ĩrĩa ĩrabanga maũndũ maya nĩ tondũ naguo Sunday tũkĩrĩ kũrĩa Tumutumu tũgĩcelebrate nao group ya kerĩ ya athuri arĩa marĩkirie kwamũrwo kũrĩa Tumutumu, na ũritũ still o mũnene ũtocio thutha wa kũharĩrĩrio ihinda iraihu mũno nĩgetha twĩre Ngai nĩ thank you nĩ tondũ wa gĩtina gĩkĩ. We want to say thank you to God. Na no macokire onokorwo celebrations icio nĩ igũka immediately
makianjĩrĩria kũharĩrĩrio gũthomithio nĩgetha macoke maamũrwo matuĩke atungatĩri, na thutha wa mĩaka 5 ya kũharĩrĩrio amwe ao magĩtuĩka atungatĩri na makĩrũgamĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu kamĩtĩ ĩrĩa ĩrakĩbangaga ũhoro ũcio ĩragĩtũhe mathoma maya nĩgetha tũtuĩke nĩmo tũkũrora ũhoro wa gũciara matunda, lasting fruits, bearing lasting fruits. Ĩyo nĩyo theme, kana gũciara maciaro marĩa magũtũũra. Tondũ no ũciare maciaro matarĩ magũtũũra, but tũgakĩrwo rĩu nĩ wega tũciare maciaro magũtũũra. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahoyaga Ngai ngamwĩra njĩra ũrĩa tũgũthiĩ kwaria na andũ a kũrĩa socially, na nĩ thengiũ tondũ nĩ nginyĩra na ndamũkĩrwo toguo gũtungatĩria gweta mwana mũthũi, twagĩtungataga nao youth-inĩ na mũtumia wake. Kau nĩ karũgano ka mũthenya ũngĩ. Rĩu mũtungatĩri mũthũi arĩ mũnene witũ, na ithuĩ na mũtumia wake, niĩ ndĩ karani nake mũtumia wake treasurer, isn't it? Rĩu youth ĩyo yakĩhianaga ũguo, na mũcokagĩrie Ngai ngatho tondũ hau noho Ngai akĩririkanĩire mũtungatĩri wanyu. So nĩ wega kũririkana, na nĩ njũkĩra na ndamũkĩrwo, na thengio tondũ nĩ ngorire Bwana Kĩgomo twagĩtungataga nao kũrĩa Gĩthũngũri matukũ macio ma mbere, na thuria yangĩ tũkire twakĩgĩa na kwaranĩria na ndakĩigua ndĩkĩrĩ mũciĩ. Ndũrĩa Mwathani ũkwenda twarie atĩa, na kiugo kĩrĩa Ngai araheire, the subtheme ĩrĩa Mwathani araheire nĩ tũranie why we fail to bear, kĩrĩa kĩgiragia tũciare maciaro. Na ũndũ ũyũ tũkuona nĩ tondũ Mwathani nĩ arenda gũtũ challenge, tondũ maandĩko-inĩ make arauga tũciarage maciaro hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru ona hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru, in the eyes of men, in the eyes of people. Tũgaciara maciaro hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru ona hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. No principle ya Ngai kana ũũmbi wa Ngai nĩ atĩ kĩndũ gĩothe ombĩte gĩtuĩke gĩa gũciarana na gĩciare mbegũ o ĩhiana takĩo, nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũthiĩ na mbere, gĩtuĩke gĩa gũcontinue, na gĩtuĩke ona gĩa kũgocithia Ngai ũcio wakĩũmbire. And therefore ũhoro wa gũciarana, kũgĩa na maciaro, nĩ ũhoro wa growing. Ũhoro wa kũgĩa na maciaro nĩ ũhoro wa continuity, nĩ ũhoro wa multiplication. Noguo nĩguo Ngai endaga. Na hĩndĩ yothe ũngĩkorwo ũtekũmultiply ũndũ ũrĩa wothe ũhetwo nĩ Ngai, it is against the principle, kana ũguo tiguo wendo wa Ngai. Nĩ tondũ Ngai nĩ arenda tũtuĩke a gũciara maciaro mahiananĩte na ithuĩ wĩtĩkio ũrĩa twĩ naguo na ũrĩa Ngai atũteithĩtie nĩgetha tũtuĩke a kũmũmenya. Agacoka akauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia ĩyo twathoma 40 atĩ we Ngai no aheanaga hinya nĩgetha tũhote gũciarana, nĩgetha tũhote kũmultiply, nĩgetha wĩtĩkio witũ ũtuĩke wa gũkũra, nĩgetha tũtuĩke wa kũrutwo from our situations of barrenness, nĩgetha tũtuĩke a gũciara maciaro, tũtige gũikara o ta andũ mathatĩte thĩinĩ wa maũndũ ma wĩtĩkio na maũndũ marĩa mangĩ. Ngai endaga tũtuĩke andũ megũciara maciaro, na akauga ti hinya witũ, nĩwe ũtũheaga hinya, na kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka no kwĩra Mwathani ũũ nĩguo tũkwenda ũtuĩke wa gũtũririkana, nĩgetha tũtuĩke a gũciara maciaro maringanĩte na ũrĩa Ngai witũ atwĩkĩire, maciaro maringanĩte na ũngai ũrĩa Mwathani witũ ekĩrĩte thĩinĩ witũ. Kana nĩ kĩmera kĩa heho, kana nĩ kĩmera gĩa korona, kana nĩ kĩmera kĩrĩkũ, kana nĩ kĩmera gĩa ũingĩhu wa maũndũ, ũndũ ũrĩa Ngai arauga nĩ atĩ in every season tũtuĩkage a gwĩtia Ngai hinya, nĩgetha tũtikanoke twĩgwatie kwĩ heho, ona kana kwĩna ng'aragu, kana kwĩna mathĩna maya. We are supposed to be bearing fruits mahinda mothe na kũndũ guothe, tondũ tũtiũmbĩtwo tũrĩ thata nĩ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Irrespective
kana tũragerera maũndũ marĩkũ, kana tũragerera ruo rũrĩkũ, Mwathani akauga niĩ nĩ niĩ ndĩmũheaga hinya nĩgetha mũtuĩke a kũmultiply, nĩgetha Ngai ndakanaconoke nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũrutĩire ithuĩ. Agacoka akauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia akauga atĩrĩrĩ, na ũhoro ũcio nĩ ũcokete ũkandĩkwo thĩinĩ wa Johana 15. Jesu akauga we mwenyewe rĩ, nĩgetha tũtuĩke a gũciara maciaro rĩ, Ngai we nĩwe mwenyewe ũtuĩkaga mũrĩmi wa mũgũnda ũyũ wa ngoro ĩno itũ. If only we can allow God. Tũmwĩre Mwathani nĩ tũkwenda ũtuĩke o ũguo twĩrĩte. Rĩu thĩna witũ nĩ kwenda kwĩrĩma ithuĩ enyewe. And the moment we become gardeners of our own hearts, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩciara maciaro maringanĩte na wendo wa Jesu Kristo. Mwathani akauga, Jesu Kristo akiuga Baba nĩwe mũrĩmĩri, Baba nĩwe mũrĩmi. He is the owner of the garden. No mwene mũgũnda waku wa ngoro. Nĩ tondũ mũrĩmi ũrĩa ũrĩmaga ngoro yaku nĩ wonetamainaga kĩrĩa gĩkuma, maciaro marĩa mekuma. Wona ngoro imwe ikĩruta maũndũ marĩ ruo, maũndũ marĩ magigi, nĩ tondũ Ngai we mwenyewe tiwe mũrĩmi wa mũgũnda ũcio, tiwe ũrarĩmĩra ngoro ĩyo. Nĩkĩo mĩgũnda ĩmwe ĩkaremwo nĩ kũruta kĩndũ, nayo rĩngĩ ĩkaruta maũndũ marĩ marũrũ, na makaga kũringana na maciaro marĩa Ngai witũ endete. Jesu Kristo akauga twagaga gũciara maciaro nĩ tondũ nĩ tũmũigithĩtie handũ nĩgetha atuĩke nĩwe mũrĩmi wa mĩgũnda ĩno ya ngoro citũ. Amwe mĩgũnda yao makakĩrĩmĩra, rĩu matirĩmenya kĩrĩa kĩendekanaga thĩinĩ wa mĩgũnda ĩyo yao. Amwe magagĩtuĩka marĩmagwo nĩ andũ arĩa angĩ marĩmagwo nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ. Andũ a Ngai no mũhaka twĩre mwene mũgũnda acoke mũgũnda-inĩ wake, nĩgetha mũgũnda ũyũ ũtuĩke wa gũciara. Ona hĩndĩ ĩrĩa ngoma aratugĩrĩria na akauga rĩu gũtingĩciarwo, na akadeclare atĩ rĩu gũtirĩ na maciaro, na akadeclare kĩmera gĩkĩ ti takĩo. Andũ a Ngai, let the gardener get back to his garden. Na nĩ tũgũciara maciaro, ona okorwo nĩ tũkũgera ruo-inĩ, no ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ twetĩkĩria mwene mũgũnda acoke mũgũnda-inĩ wake, tũrĩciaraga maciaro ona ngoma atekwenda. Mwathani arogocwo. It doesn't matter. Nĩ tũugĩrĩirio mũno na tũkahatekwo mũno na tũgacambio mũno na tũkamenwo mũno, no angĩkorwo mwene mũgũnda arĩ mũgũnda-inĩ wake no kũrĩciarwo maciaro. Mwathani arogocwo. Tũrekĩririkanio ũũ nĩguo thĩinĩ wa Isaia 5 kamwari kamwe nginya ka 7. Mwathani akauga akaheana ngerekano ĩngĩ ya mũgũnda wa mũthabibũ, na akauga thikĩrĩriai, na agacokera ngerekano ĩyo rĩngĩ, thikĩrĩriai, ũũ nĩguo mũgũnda wakwa wĩkĩte. Nĩ kwehereria ndawehereirie mahiga, nĩ ndawĩkire maũndũ marĩa mothe, no mbegũ ĩkĩrehwo ĩrĩa ĩtarĩ yo. Andũ a Ngai, nĩkĩ kĩgiragia tũciare maciaro? Andũ a Ngai, nĩ tondũ mathaa tũtirĩ namo, no nĩ ngwenda tũrore maũndũ 10 marĩa matũmaga tũremwo na marĩa maratũma kanitha wa Kristo wage gũciara maciaro marĩa mo, marĩa maratũma ngoro yaku arĩ o kanitha wa Mwathani wage gũciara maciaro marĩa mo. Ũndũ wa mbere ũrĩa ũtũmaga twage gũciara maciaro marĩa mo nĩ kĩndũ twĩtaga predation of the enemy. Nĩ kũnyarirwo na kũhatĩrĩrio na kũinainio nĩ thũ citũ. Ũngĩthoma ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Songs of Songs, nĩ nyĩmbo cia rwĩmbo rwa Suleiman, if I'm not wrong, Song of Songs, thĩinĩ wa gĩcigo kĩa 15 rĩ, mũini wa rwĩmbo rũu akauga Mwathani tũingatĩre tũhwe tũrĩa tũkaga kũinainia mĩthabibũ, hĩndĩ ĩrĩa ĩrorete gũciara mĩthabibũ ĩkaga maciaro. Andũ aingĩ nĩ mainainĩtio mũno na makamakio na magathitũrwo mũno. They have been predated by the enemy, makainainio o hĩndĩ ĩrĩa maciaro mao marorete gũciara, o hĩndĩ ĩrĩa marorete rĩu gũciara maciaro megũtũũra. Nake ngoma wĩra wake nĩ kũmenyaga o kĩmera gĩaku, hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gũciara maciaro, agoka akainainia mũthabibũ, agatiga mũthabibũ ũtarĩ kĩndũ, agatiga mũthabibũ ũroneka ũrĩ o kuo, no maciaro mothe nĩ matuĩkire ma kũnyarirwo nĩ tũhwe
boe yokaga yokaga ni tondo wake ono ni tondo niyo maciaro mari ogeciara na gucenjia kuri ogecenjia ni tondo wa guciara maciaro mari amo no ni we expose na ni tukuweta undu ucio shortly riu we ngoma akumenyire o indi ciothe urenda guciara maciaro twatha agoka kuinainia ukanjia jambanio ogwĩta ngethira yakinya kayore mwico you know we urenda guciara maciaro makunyitirira kigongona kia Ngai ngoma niamenyire na guka na gukuinainia na mutugo wa boici ni moru muno tondu ndumunya muti nundu ucio we uraikara hau utorio muti wa mugunda no ne mutu wa kuinainio ni mbwe o hindi yothe wageria kugia na tumaciaro tunini no mwakauga Mwathani take over the garden riu ukanigetha rugamirire mugunda uyu ni ndarega guikara itaguciara maciaro ni nyinainitio miaka mwingi Lord may you take over ni kwenda mwaka uyu ni kwenda kimera giki Mwathani njia maciaro mariganite na kwirira Bwana asifiwe sana. You know, don't allow the devil to shake you anymore. Mwena no mwena mugunda no na ni uramenyire mwena mugunda no na hindi ageria ugakoinainia mugunda na ageria ugakoinainia muthabibu ukamwenda gucemania na mwena mugunda. Bwana asifiwe sana. Ni tondu mwena mugunda he is out to defend the garden. Ndarirekereria mwe cikagirira okuria cirenda kuingirira murata wakwa tell the Lord ni nogete ni mutuika predated ni nogete ni kuinainio ni nogete ni gutura nditangithagio nginya mahuti ndigakiuma mugunda-ini no wikara tu no ndikaruta maciaro maciara-ine na kwirira twakai. May the Lord help you nigetha umenya mugunda waku tugakoinainio ro uguo ni tukwe. Bwana asifiwe sana. Tugakoinainio ro uguo no rugame wega mundu wa Ngai uge mwena mugunda ni arokire riu shaitani ukogeria kuinainia ringi mucemanie na uria mwena mugunda. The other thing ni atiriri kiria kingiragia tuciare maciaro ni tondu wa kurega gucehu ni kurega pruning na githungu etagwo the pruning ni kurega gucehu. Ibuku riu ria Johana 15 ri nirauga nake mwena mugunda ri niwe ukaga gucehua na akamenya honge iria itagiriire. Rimwe andu a Ngai ni turaga gucehu rimwe tukahitha honge imwe na ni turamenya biu ruhonge ruru rutiagiriire guikara muti-ini uyu na ruhonge ruru no kugia ruragia muthabibu uyu ni tondu wina karuhonge ka uiru ni uragete Mwathani agucehe karuhonge gaka ni uri karuhonge gaka getagwo gokari na nui biu karuhonge gaka winako. Tell the Lord riu ni ndeneana kuri we nigetha ruhonge ruothe rutahianaine nawe ruhonge ruothe rutari rwa guciara ruhonge ruothe rutaringanite na wendo waku Mwathani anjehereria Mwathani karuhonge kau uturite uhithite na ni ukoe murata wakwa no tukarigwo ni ukahithite muno no ni karagiria uciare maciaro mariamo maringanite na uhonokio wa Mwathani. Ukiweka ruhonge kau Mwathani arakwira I am the gardener, allow me now to prune you. Na rikorwo wera Mwathani korona ino etanathira riu irathira Mwathani ni kwenda gucehwo nigetha ruhonge ruothe rwanatuma ndurie mwitio ruhonge ruothe rwanatuma ndurie ruturiko ruhonge ruothe rwanagiria njigue mugambo waku ruhonge ruothe rwanagiria njumire njuge Mwathani riu ndi kiga giaku murata mwega ma ruhonge ruothe rwanagiria njuge we Mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa Mwathani rucehe Mwathani rucehe ruhonge ruothe rwanatuma ndure ndimenete ruhonge ruothe rwanatuma ndure njigue totanjiguaga Mwathani rucehe. Our Father is the gardener na ndio ruhonge ruothe rurakugia ndio ruhonge ruothe ruratuma uikare ugithumbukaga uikare ugithinikaga no kuruhitha ruhithite murata wakwa Jesu Kristo niwe mwene mugunda wa muthabibu mwiroka nigetha ruo tuike wa kuruceha nigetha ruo tuike wa kurua mugima ringi. The Lord is the pruner niwe mumenyereri na niwe mukumbi na niakui arakwira reke nduike wa ikorokera na guguceha ruhonge ruru reke gucehe muiritu ureke ruhonge ruru rucehwo mwanake ureke ruhonge ruru rucehwo
nigetha uciare maciaro. Mutumia reke karohonge gaka gacegwo ni ukairite matuko maingi muno no irite karohonge gaka muno muthuri uyu no mwathani arakwira gaka niko karagirio ciare maciaro. The Lord is speaking to the church na ni aratwira nionete turohonge turia tuothe turagiria tuciare maciaro turia turatuma tuikare oro uguo turi thata na tukiinainagio ni turohonge tutari na kuria turi. Mwathani arauga let me prune it for you. Reke gucehe muthenya umuthi. Let me prune it tondu turiciara ona wahunjiri ihunjio 15 no ikare na karohonge gaka no thome kiririkano no kiuge boitire yuno na wiki atia na uge kuaya haha ona ungika atia no thurwo ikundi-ini na wena karohonge karakugiria uciare murata wakwa mwathani no agakwira ndiakui ni tondu no aregire nduike wa guguceha. Undu wa gatatu ri ni uhoro wa gwikirwo thumu. Muthabibu wothe no mwaka wikirwo thumu no riu thina witu ni urimu wa kwihoka thumu wa tene. Amwe thumu wao no wakibatithio ni ndabatithirio ngitwarwo bati ni ati ndabatithirio ku by the way no ni njui ndakibatithirio tondu kuri kandi no ni njui ndabatithirio thumu wa tene ndayokirio nari kono hindi aturanagiria tu hakuhi. You know thumu wake wa tene ariangire ne thumu ne ndamurirwo. I'm talking about manure ne ta ti thumu wa poison tona kiwe kulikira ha thina. I'm talking about manure dikamiskuto. You know thumu wa tene ariangire ndamurirwo PCMF tugathake nani thumu wa tene ariangi nie guku kirio ndikianjiriria ndari thumu wa tene ariangi ne thumu wa ka history keho na tiwi na thimu cire turifithie ndio ka kwa ni kuri thumu wa ka history keho gogo ndio twajirie. You know thumu wa tene thumu wa tene muthabibu wikira kwa thumu okimera nigetha uciare no mwaka wikirwo thumu okimera no riu amwe na muturia thumu wa tene wathirire thumu wa tene ndungireka uciara maciaro. You must tell the Lord every morning, I need you manure ti mature. I need to grow. Nikwenda kwara ho na thumu wa kiroho nigetha njugaga Jesu ndio ndoke njoi muthenya wa mothe no njara horire na hinya mweru wa honokio. Nikwenda thumu mweru ona honokio witu no kwenda kwerohia andu a Ngai tondu twaikarire honokio ini tukimenyera tugiikara ta thumu wa tene. Andu a Ngai we need to be renewed. Nitoko ni gucoka githima-ini nigetha twerohio tuheo thumu mweru tutigane na thumu wa tene ni tondu muthabibu no umite gwitu ni kuri kahua githunguri mĩena ĩmwe na kahua karingana na thumu gwi kahua kaigana ndongo kwanja kwa mutungati muthui tondu kerega thumu mĩaka 20 oro hindi agathire kurihwo riu uhoro ucio arokarigwo ni kahua kana ni mĩtongu kana ni ndu kahunyukite nginya gaitha mahutithi. Riu andu a Ngai kahua kareo raini ya kahua kareo raini warora uguo tondu kahua ukirora raini ciothe gakorwo ke raini kareo raini no gatiraciara ni thumu wa tene wathirire. Riu a Kristiano ta uguo tubangitwo you know turi raini no riri wina thumu wa roho. You have the new manure of the Spirit of God. Kana ni thumu wa tene uria turaikara tukiugaga kiria kiragiria tuciare maciaro andu a Ngai ni tondu wa thumu wa tene. A Presbyterian metu ata moi na matioi ni thumu wa tene matirenda kwerohia witikio wao matirenda kwerohia nigetha mamenye roho arauga ate matirenda kwerohia nigetha mathikagiriria roho ni gweterera magoka mahoithio mahoya maria manene. You know no gweterera o hindi magoka ningi maria giathite
tite muno ni tondu thumu no wakorire let the gardener get into the garden. Reke mũrĩmĩri ũcio Jesũ oigire baba nĩwe mũrĩmĩri acoke mũgũnda-inĩ wake atuĩke wa gwĩkĩra thumu ũrĩa guo. Nĩ tũgiĩtwo mũno nĩ kwĩhoka thumu wa tene. I want to tell you, ongorwo thumu waku nĩ ũhonokio atĩ niĩ ndũgathake nani ndabatithirio nĩ Kareri. History mũrathoma rĩ ndĩ wayo ndĩ wayo baba rĩ wayo arĩ dikoni nĩ arĩa mũtaragweta dikoni cia mĩaka ĩigana arĩ hau thumu wa tene. May the Lord renew our hearts. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ, kawa kau gakwa Bwana Mũthuri karikwagwo maũndũ merĩ. Na no mĩa kwanja ndimenya connection ya kahũa na kwaga thumu nĩ ũrĩkũ. Tondũ kaimwo thumu nginya mũthwa nĩ ũkarĩaga gĩtina-inĩ hau. Rĩu gakanjia kũrĩo nĩ mũthwa ndimenya connection. No ũndũ warĩa wa bata nĩ atĩrĩrĩ, ona kĩgwa gĩkĩrĩa nĩ kahũa nĩ mũthwa. Kĩarĩkia gũitĩrĩrio thumu no kwĩribariba kĩribaribaga gĩgaciara gĩkĩ. I want to tell you, ĩrangoma ũreciragia ndĩ mũthiru. We ũreciragia atĩ nĩ ũkũndeithia mũthwa wa gũkũ thĩ thire. Jehova nĩ ndamwĩtĩkĩria oke njĩkĩre thumu. I'm going to be fresh again. Nĩ ngũkĩra gĩkĩ. Number 4. Nĩ kũhĩtithania imera. Kĩrĩa kĩgiragia tũciare maciaro nĩ kũhĩtithania imera. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo 21, Matthew 21, kamwari ga 18 nginya ga 19 rĩ. Ũngĩthoma nĩ karũgano tũĩ mũno Jesu Kristo makiuma ministry door to door. Makĩhetũka handũ mena arutwo ake makĩona kĩmũtĩ kĩa mũkũyũ kĩrurĩte mũno, makiuga makĩririkana kĩmera gĩkĩ nĩ kĩa ngũyũ, reke tũkĩrĩre nĩgetha tũgatue ngũyũ narĩ tuone kĩndũ tũngĩrũma. No mũkũyũ ũyũ nĩ wahĩtanĩtie imera, nĩ tondũ handũ ha kũruta ngũyũ warutĩte mathangũ. Andũ a Ngai kĩrĩa kĩratũma twage maciaro nĩ kũhĩtithania imera. Ũgakĩonaga ũraruta kĩrĩa gĩtarĩ kĩo hĩndĩ ĩtarĩ yo. Rĩu tũgakĩonekanaga ta tũrĩ kuo mũno, no andũ a Ngai nĩ mathangũ matheri tondũ wa kũhĩtithania imera. Na nĩkĩo ũngĩthoma ningĩ thĩinĩ wa 2 Corinthians 6:2 rĩ, ũkerwo ndũkanahĩtithanie kĩmera kĩhonokio. Ndũkanahĩtithanie kĩmera kĩhonokio. Tondũ kũrĩ andũ matũire kanitha ũyũ wa gũtagwate gũkũ ndũĩ ngwĩtĩte handũ hangĩ ngĩgeria kũrora Google ndauga njĩra ya socioni ndarutirwo namba ya socioni wa TSC. You know, andũ a Ngai ndĩra kũmwĩra atĩrĩrĩ, amwe nĩ mahĩtanagia na makahĩtania na makahĩtia andũ a Ngai imera, makariganĩrwo nĩ ũguo tũrĩ thĩinĩ wa 2 Corinthians 6:2 atĩ ndũkanahĩtithanie kĩmera kĩa ũhonokanio. Amwe nĩ matũrĩte mahĩtanĩtie kĩmera gĩkĩ, matũrĩte gũkũ no morio makaũgatio mothe. No thoma maandĩko thĩinĩ wa 2 Corinthians gĩrakwĩra ndũkanahĩtithanie nĩ tondũ ũhonokio waku nĩ wa ũmũthĩ. It's about today. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa yothe watũra ũtarĩ ũra-understand, ũtarĩ ũramenya, ũkiuga ndĩragĩa na hinya ndĩretaũkwo nĩgetha ũke ũhonokio-inĩ wa Mwathani wone ciama ciake, no ũhĩtanĩtie imera ciaku. Don't confuse your seasons. Tiga kũhĩtithania imera ciaku rĩngĩ. Ngai akũiguĩrĩire tha, akweherania na akũiguĩra tha, agũkinya hau agũkinyĩtie, agatũma ũkorwo ũrĩ muoyo ũmũthĩ, no kũhĩtithania ũrahĩtithania imera ciaku ũkĩmenyaga. Mũkũyũ ũkĩrumwo nĩ Mwathani. Naguo mũthenya ũyũ ũngĩ ũgĩkorwo ohete to mahuti macio werutithĩtie nginya mĩri. Ũguo nĩguo ibuku rĩa Ngai rĩrauga. Ũgweterera ũrumwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhĩtithania kĩmera kĩa ũhonokio mũndũ wa Ngai.
nĩ tondũ wa kwĩhĩtithania kĩmera kĩrĩa Mwathani arenda wendane na ndũrahota kwendana, kĩmera kĩrĩa Mwathani arenda ũtungate na ndũramenya gĩkĩ nĩkĩo kĩmera gĩaku, kĩmera kĩrĩa Mwathani arenda ũkorwo ũgĩkona nawe ndũramenya nĩ kũhĩtithania imera. Jesu Kristo akauga twagĩte gũciara maciaro nĩ tondũ wa kũhĩtithania imera. Tiga kũhĩtithania kĩmera gĩaku ihinda rĩrĩ. For how long are you going to confuse your seasons? Iunjũria ũiguĩte na ũthikĩrĩirie. Korwo no ũrĩ hiyo o kĩhunjio ũrĩ hiyo ngiri nginya cia rĩndio iria njega, you know, ihunjũria ũiguĩte ma no ũgerie rũri bengi. No ndũramaka atĩ despite that no ũrahĩtithania kĩmera gĩaku. Kĩmera kĩrĩa Mwathani arenda gũkora haha we ũrũgamĩte harĩa. Kĩmera kĩrĩa Mwathani arenda ũkorwo ũgĩka ũũ nawe wĩra ngwenda ngorwo ũgĩka ũũ. Tiga kũhĩtithania imera. Ndũreke mwene mũgũnda oke amenye hĩndĩ ĩrĩa mũgũnda wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩciara. Nĩ tondũ when you are dictating your own seasons and trying to control your own seasons, I want to tell you that you are going to confuse all the seasons. Kuri arĩmi njoke okwa mũtungatĩri mũthũi matiota matũramũga ũrĩmi tũrĩmbia tondũ kĩmera kĩa nyanya marahanda mboga, kĩmera kĩa mboga marahanda waru. Kũhĩtithania imera rĩu hĩndĩ ciothe nĩ kwĩya atũrĩa negenagĩra mũgũnda na nĩwe wĩna kĩ, nĩwe wĩna mathĩna. Rĩu wĩnayo ũtũraga ũnegeneire kanitha ũtũraga ũnegenagĩra wahunjia na we nĩwe wĩna thĩna. Nĩ kũhĩtithania kĩ? Kũhĩtithania imera. Kũhĩtithania imera. Let the gardener come and do it. Noguo nĩguo Jesu Kristo oigire baba nĩwe mũrĩmĩri. Ndaugire akristiano inyuĩ, you cannot be able to garden your inner gardens. Mũtingĩhota kũmenya, no Jesu Kristo oka nĩ arĩmenyaga o kĩmera kĩrĩa ũrendwo ũkorwo ũgĩka. No andũ a Ngai nĩ kwĩrĩma nĩ gwĩtongoria. Rekei mwene mũgũnda acoke harĩ hake. Na nĩkĩo Revelations ithatũ kamwe harĩ ka mĩrongo ĩrĩ ĩrauga ndũgamĩte mũrango-inĩ o ũyũ wa garden ĩno ngĩgũthagũtha nĩgetha ũhingũrĩre. Waigua mũgambo wakwa hingũrĩra, no Mwathani ndarĩ in the business of crashing into that garden. Nĩwe ũkũmwĩtĩkĩria aingĩre kana ũrege. Ũndũ wa gatano rĩ nĩ atĩ ndiũĩ haha nguga atĩa na Gĩthũngũ na Gĩkũyũ, no nĩ atĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩtũmaga twage gũciara maciaro, it is not knowing our own species. Nĩ kwaga kũmenya mũthemba witũ nĩ ũrĩkũ. Mũthemba witũ nĩ ũrĩkũ. You see, rĩu twaga kũmenya mũthemba witũ nĩ ũrĩkũ rĩ, tũgagĩikara tũtukanĩte, tũtimenyaga mũthemba ũrĩa twagĩrĩirwo gũciara taguo. Tũtimenyaga. Andũ a Ngai, ũngĩingĩrania ng'ombe na ngũkũ rĩ, cikarania kiugo kĩmwe rĩ, cikaraga mĩaka ĩigana igĩgaciara. Wana mũthuri, nĩ ng'ombe na mbũri kana ng'ombe na ngũkũ kana ngũkũ na ng'ombe cikaraga ihinda rĩigana atĩa? Itingĩciarana. We don't know our species. Rĩu ũgũra mũkristiano ndarĩ kũndũ atarĩ, atukanaga na andũ a mĩthemba ĩrĩa ĩtarĩ yo. Rĩu ndũtirĩ handũ kũngĩrĩkana ũyũ nĩ tũmũĩ nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ, nĩ tũmũĩ wĩtĩkio wake, tondũ mũthemba witũ ndwĩkũranĩte. Rĩu maratũĩ kwĩ mbarathi, maratũĩ kwĩ nyũmbũ, maratũĩ kwĩ ng'ombe, maratũĩ kwĩ ngũkũ. Andũ a Ngai no mũhaka tũikare ta mũhĩrĩga wa Jesu Kristo. That is our kind. Ũcio nĩguo mũthemba witũ. No rĩu kũrĩ andũ amwe ona mangĩingĩra ta rĩu haha magũkore gũkũ makũrie kaũ ka gũkũ, tondũ mũthemba waku ndũĩkaine ĩna gũkũ, ndũĩkaine ndũĩkaine. Hĩndĩ ĩmwe kĩndige kũheana karũgano kau, no he hĩndĩ ĩmwe ndakĩrutaga wĩra wa wĩra we na rĩmwe ngĩingĩra handũ igoti-inĩ tũkĩingĩra na mũndũ ngĩonena gastika ga PPA ngĩmũria kũkoragwo wĩ wa kanitha, ngĩnjĩra yĩnyo na ngĩrĩ mũtungatĩri
see undu cio no athĩnirie mũno na no thĩnagia nginya ũmũthĩ na wega nĩ atĩ ndĩmũririkanagia na korwo haha no ndino ingĩagweta ũguo no ndigũkĩmwĩra no tondũ niĩ matukũ marĩa mothe ndamũĩ niĩ ndirĩ ndeciria ona ndirĩ ndona ũndũ ũringaine kana ũkuhanĩrĩirie kana ũngĩtanio na kanitha. Ndamakire mũno rĩu kwanja acoke njĩra ndĩ mũtungatĩri ndambĩte gwĩciria nĩ itherũ tondũ ndahianaga mũhĩrĩga ũcio. Andũ a Ngai nĩ andũ aigana mangiuga ũyũ mũhĩrĩga wake no wa Jesu Kristo. In your family nĩ aigana mangiuga ũyũ mũhĩrĩga wake no wa Jesu Kristo. Mũirĩtu waku wa wĩra-rĩ no arũgame auge mũndũ ũrĩa njũĩ mũhĩrĩga wake no wa Jesu Kristo nĩ ũyũ. Kana ũtigĩre wamwĩta ciothe rũcinĩ na wamwĩra ngore kũu ngore kũu wacoka uga wathiĩ kanitha no auge ũyũ mũhĩrĩga wake no wa Jesu Kristo. Very few. Thĩna nĩ mũrĩmĩri ũrĩa wĩ mũgũnda-inĩ tondũ mũrĩmĩri ũrĩa ũrekereirie mũgũnda ndarakũreka ũciare maciaro maringanĩte na wĩtĩkio waku. May the Lord changes nĩgetha tũmenye mũhĩrĩga witũ nĩ ũrĩkũ. No your species. Menya mũhĩrĩga waku, menya mũthemba waku, menya mũthemba waku. Bwana asifiwe. Menya mũthemba waku. Kĩrĩa kĩragiria tũciare maciaro nĩ kĩĩ? Ũndũ wa gatandatũ na nĩ ngũhiũha. Nĩ kũremwo nĩ gũikũrũkia mĩri itũ deep. Kũremwo nĩ gũikũrũkia mĩri kũrĩa kwĩna maĩ na kũrĩa kwĩna nutrients. Tũngĩremwo nĩ gũikũrũkia mĩri itũ deep ĩikũrũke nĩgetha ĩtuĩke wa kwĩnyitĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire. O karũhuho gothe goka tũrĩthiaga nako, o gathĩna gothe goka tũrĩikũrũkanagia nako. Let your roots go down. Ũtanatuĩka wa kũhurutanio nĩgetha ũikũrũke. Mĩthabibũ ĩkũraga werũ-inĩ. In fact, ndĩguaga wega mũno kũndũ kũrĩa kwĩna maĩ. Yendaga kũndũ kwĩ werũ-inĩ. No ĩikũrũkagia mĩri yayo ĩkamĩikũrũkia. Ĩgĩethaga kũrĩa kwĩna maĩ ĩikũrũkaga nĩgetha ĩhote gũciara na ĩhote gũsupport na no itunda rĩa mũthabibũ it is 90% water. Nĩ tondũ nĩ ũĩ wĩra wayo na ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũikara. No rĩu twĩna Akristiano a inji ithatũ atĩ gũcambio ndagĩka igĩrĩ nĩ andũ erĩ na kanitha ũyũ ngũragia kũrĩ andũ aigana no ũcambio nĩ andũ erũ kuga no gũthama ndũthame kũu ũtacambanagio rĩ na ndiraria ũru rĩ kũu ũtacambanagio rĩ rũthi thĩna ti gũcambio. Bwana asifiwe. Thĩna ti kũrumwo. Thĩna nĩ harĩa mĩri ĩkĩte atĩa ĩkinyĩte tondũ Mwathani atwĩrire okorwo njohokete oya mũtharaba waku wĩke atĩa ũnũmĩrĩre. Do you understand? Atĩ mũtharaba nĩ kũrumwo nĩ kũhũrwo physically. Mũtharaba nĩ gũkinya handũ ũragwo we oya mũtharaba waku ũnũmĩrĩre. No rĩu wĩ njungũtu tondũ atĩ ngiri ĩmwe nĩ rorire ya ngirũndi rĩu ũimbĩte ona ũguo ndũkahũthĩka ndũkarĩrĩka. Send your roots deeper. Ikũrũkia mĩri nĩgetha mageria gũgũtindĩka makauga ũyũ mahianaine na Mwathani wao. Mageria gũgũcambia mageria gũgũtindĩka makauga ũyũ ndangĩnyegenyũka tondũ ahiana Mwathani wake. Thiri no nĩ mũrĩmi wa mũgũnda wake. Andũ a Ngai, send your roots deep. Ikũrũkia mĩri yanyu. Atĩ ndũngĩtirĩrĩria ũngĩthiĩ handũ ũkore hakĩnyuo ta rĩu andũ mareka yũndũ hakĩnyuo ũkwĩyũmĩrĩria na soda ya mbere yũndũ ya kerĩ ũkauga ya mwana nĩ ndundagwo mĩri kwaga na nĩ ũkweretie kwĩyũmĩrĩria ũkĩririkanaga mũtungatĩri wanyu yakinya ya gatatũ ũkauga nĩguo aririkana ona ndarĩ haha. Andũ a Ngai mĩri too shallow. Mũndũ ũmwe nĩ aranjĩtĩte ndĩmũhoere
aria mangimenya karugano gaka mutiga gacoke rukira kira tumete njete ndimuhoere toni abutwo niki tondu kuria marutaga wira yarathiete akapunji payslip igetha heo rundi ruria atagirwo gukorwo akiheo arakipunji signature arakipunji etagwo ndu payslip riu andu angaire mahoya macio mahoyagwo atia tumeri tushalo riu mwathani atumiririe na we tumiri twaku uramenya riu kuria andu methaga nginya ni tondu wa tumiri ni sharo ni maretha gitumi gia guthii no maretha gitumi riu ni undu ucio tumiri twa iguru muno miri itari iguru itarikite niri mathina maingi muno go deeper. Bwana asifiwe. Go deeper. Tiga kuiganira na tumahoya twa ndagika ithano. Graduate further now. Ajia kwihinga thikũ igĩrĩ, ajia kwihinga thikũ ithatũ. Go deeper. Ajia kumatha kiugo kia Ngai in a deeper way. Go deeper. Ajia rĩu kwĩra mwathani rĩu no mũhaka gĩa na wĩtĩkio ta ũrĩa wa Gideoni wĩra mwathani nĩngwenda rĩu ũnyonekere ũnjĩre kana nĩwe. Go deeper. Ya kwĩra mwathani na kũmũria ciũria iria deeper. No ti kũiganagĩra. Tikuiganagĩra tondu we wĩ mũciari na wĩna ciana nene cina mĩaka 10 no ngĩmũkũra kũrĩ na mĩaka 12 hĩndĩ ya mwerutanĩria wa mwĩra hoithia ũkaiganĩra atĩ nĩ kũhoirwo nawe wathiĩ wakoma ũkeigũra rũciũ. You don't have time even to sacrifice, to overlook a sacrifice for your children. Go deeper. Presbyterians, go deeper. Ũguo nĩguo mwathani aratwĩra. Go deeper. Tigai kuiganagira na guthomagirwo kiugo giki kiumia. Go deeper. Likarikirai. Cioge ikotariria na niugwetetwo thiini wa Isaia 5 kama likaigire. It is planting the wrong seeds. Kuhanda mbegu iria itari cio. Ugithoma hau yakirwo ati murimirire niwe huĩ mbegu iria cio na akauga mũgũnda ũyũ rĩ ndaũhandire onongũ warĩtwo in the opposite sense no akauga mũgũnda ũyũ ndaũtuĩkire wa kũhanda mbegũ ĩrĩa yo because the gardener niwe ũĩ mbegũ ĩrĩa yo. Tiga kwĩhanda mbegũ iria itarĩ cio. May the Lord help us. Na mbegũ ĩrĩa yama nĩ mbegũ ya ũhonokio. That is the seed ĩrĩa mwathani athurĩire garden ĩno yake. Ũndũ wa kanana ũrĩa ũragiria tũciare maciaro marĩa mo nikurega kweheria mahiga mothe. Clearing the garden. Kurega mũgũnda ũtuĩke wa gũkrio. Let me tell you this. Ũgĩthoma thĩinĩ wa Isaia 5 kama kaigĩrĩrĩ. Augĩte mũgũnda wakwa rĩ kĩeheria mahiga marĩa mothe mangĩagiririe mĩthabibũ ĩno ĩtuĩke ya gũkũra. Ngĩeheria mahiga mothe. Mũgũnda tiguo wĩyeheragia mahiga. No mwene mũgũnda niwe umenyaga mahiga maria mekũgaragario mehere thĩinĩ wa mũgũnda. No nĩ mwene tũregaga mwene mũgũnda ũke agaragarie mahiga tũkauga nĩ tũkwĩgaragariria. It can never happen. Tũkauga nĩ reke twambe twĩthondeke nĩ tũgacoka tũke ũhonokio-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mwathani arakwĩra ũkai o ũguo mũrĩ niĩ ngũmũthambia. I'll clean up this garden. Nĩ ngweheria mahiga maya mothe. Korwo warĩ wa kwĩgaragariria mahiga maya rĩ kuma mũgũnda ũyũ rĩ mahiga maya magũtũra ũremagĩra mwathani rĩ mahiga maya magũtũra wĩka ũguo wĩkaga rĩ mũrata wakwa kĩgongona-inĩ gĩkĩ no ikarĩte ihinda iraihu nĩ ũkĩkĩte ũguo na gũikara kũu ũikarĩte nĩ proof ya gũkwĩra ndũngĩhota kwĩgaragariria mahiga maya. Nĩkĩo the gardener niwe ũkaga akeheria mahiga nĩgetha mũgũnda ũyũ ũtuĩke wa gũciara maciaro. Look at us. Twetereire twĩyehererie mahiga tũcoke atĩ twĩre the gardener oka. It doesn't work that way. Mwathani augaga okai oguo mũrĩ okai na mehia manyu inyuĩ mũtitikĩte mehia na nĩngũmũhurũkia inyuĩ mehia manyu matunĩhĩte ta gakarakũ okai na nĩngũtuĩka wa kũmwerũhia nĩgetha mwerũhe ta mbamba mwerũhe ta ira nĩngũmũiguĩra tha okai ndĩmwehererie mahiga maya. Thĩna wa Kristiano nĩ kwĩhe wĩra ũrĩa ũtarĩ wao tio merehagĩrĩria mahiga. Tũtingĩahotire andũ a Ngai. We could not have made it ourselves on our own. Tutingĩahotire
no nĩ mwathani watwehereirie mahiga maya mothe ona maria mageragia gucoka guikio ringi nĩ ihĩnja irahetũkĩra mũgũnda-inĩ ũyũ. The gardener is careful now gũka kweheria mahiga maya tondũ shaitani no arĩ wĩra wa gũtũrageragia gũcokia mahiga mũgũnda-inĩ ũyũ. Na andũ a Ngai twera gardener ikĩra weherie mahiga maya, ikĩra nĩgetha ũnjehererie guoya ũyũ, ikĩra nĩgetha ũnjehererie kĩnyũrũri gĩkĩ, nĩgetha ũnjehererie rũng'athio rũrũ. Mwathani nĩ oĩ mahiga mothe harĩa marĩ nĩgetha akwehererie mahiga maya mothe me mũgũnda-inĩ. We cannot bear matunda o tũrĩ na mahiga maiyũrĩte mũgũnda-inĩ. Nĩ wĩmenete matukũ maingĩ no kĩhiga kĩ mũgũnda-inĩ, nĩ wĩhũthĩtie matukũ maingĩ no ihiga rĩ mũgũnda-inĩ, nĩ wĩonete rĩu nĩ tondũ nĩ waregirwo nĩ andũ anyu, rĩu we nawe nĩ weregire, nĩ wenyararire. You cannot bear namo mahiga maya ma mwĩtĩo. Jesu Kristo akauga reke nĩgetha nduĩke wa kũmũiguĩra tha. Ĩra Mwathani njehererie mahiga maya, njiguĩra tha ũnjehererie mahiga maya. Ũndũ wa kenda nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mũgũnda kwaga ũgiri. No fence in the garden. O ĩyo twathoma Isaia 5 mwene mũgũnda akauga nĩgetha mũgũnda ũyũ ũciare ndambire ngĩwĩkĩrĩra rũgiri. You know, I put a fence around this garden nĩgetha mũgũnda ũyũ ndũgathakagĩrwo. Andũ a Kristo nĩ twagĩrĩirwo kũgĩa na rũgiri na ti ithuĩ tũngĩhota kwĩĩkĩrĩra. Nĩgetha ũkauga ũũ ndingĩka, ũũ ndiĩkaga, gũkario mĩario ũkauga ĩno ndiaragia, tondũ ũcio ti mũtugo witũ. We have a boundary, nĩ tũrĩ na rũgiri. Nake mwene mũgũnda akauga nĩgetha aherithie mũgũnda ũyũ rĩ, augĩte nĩ kũũirigũrĩra, ngatuĩka wa kũũirigũrĩra rũgiri rũrĩa ndekĩrĩte nĩ tondũ wa rũng'athio. Andũ ake Mwathani nĩ atũhete rũgiri na atigane ngucanĩ rũgiri rũrũ tũngĩrĩa kũhoteka. Andũ a Ngai, shaitani nĩ angĩtũrangĩrĩirie, shaitani nĩ angĩtũninĩte. You know the Lord is saying, you know, allow me to put a fence, put a wedge around this garden. Mũgũnda waku nĩ ũrangĩtwo mũno nĩ ngoma. Ngoma akĩenda kĩũndũ atũrĩkagĩrio kũu. Nĩ ndĩmwĩra nĩ mũthũi-inĩ ũyũ gwitũ kũrĩa ndarereirwo gũtirĩ rũgiri. Tũtingĩabotire by the way, ona angĩti gũtiarĩ. Rĩu rĩmwe waigua mami agaithĩtio na kũnyunjurĩ ina nyambura, ũrĩa ndũramenya kũingĩrĩirwo kũ, ndũramenya kũingĩrĩirwo na tondũ handũ hothe nĩ ũngĩingĩrĩire gwitũ. Anywhere by the way, na tũtirĩ twakĩra rũgiri by the way, twendaga gũikarĩra ũguo rĩu tondũ nĩguo twakĩrerio. You see, gũtirĩ security, gũtirĩ mũndũ ũtangĩtũrĩkanĩria hau. Rĩu angĩtaigua makĩgeithia nyina wa Nyambura nĩguo mami witũ etagwo, no kũhĩtũkaga, you know nĩ tondũ kũhĩtũkagĩra o hau nja. Ũguo nĩguo ngoma ekaga, no kũhĩtũka ekũhĩtũkaga. Ndario iria atigaga ngoro-inĩ ĩyo, makinya marĩa atigaga mũgũnda-inĩ ũcio, ũgatigwo ũkĩmahonia mĩaka 3. Na arĩkorwo wĩra Mwathani nĩ ndanoga, nĩ njikarĩte na ngoro itarĩ na rũgiri mahinda maraihu. Now put a wedge around my garden. Put a wedge around my garden. Finally. Wagaga gũciara maciaro tondũ ndũĩ no ũciare maciaro. Ũguo tu. Ndũĩ no ũciare tondũ nĩ wageria gũciara. Ũtakĩrĩ wageria kũhoithia. Ũtakĩrĩ wageria kũruta wĩira. Ndũĩ no ũciare maciaro. And this is my parting shot. You are designed to bear fruits. Tiga gĩthigithanio kĩa ngoma tondũ wakũimĩte thumu, agatũma ndũkaheo thumu, ũkarangĩrĩrio mũgũnda ndũrĩ na rũgirigo, ũkariganĩrwo atĩ no ũciare maciaro mangĩinainia shaitani. Nĩ wariganĩirwo atĩ no ũciare. Tamaka wĩikarĩte hau wee na ndũrĩ we discover that you are a preacher. Ndũrĩ wamenya atĩ no ũciare. Tamaka wĩikarĩte hau wee na ndũrĩ wamenya wee kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete kĩa mahoya, na mamwe na kuonia na iroto, mamwe na kuonia na cioneki, no ndũrĩ we discover. Nĩ wariganĩirwo atĩ no ũciare.
na miaka no kuinamirira irainamirira no ikarete hau ni uriganirwo ati we no tuika wa utungata wina inyota why itoro no ariganirwo no share. May the Lord now remind your heart ati ubetwo wa ushia roga mai na iguru see roga mai na iguru to celebrate miaka igana leo tugata wa thuri magereire ruo na ngimoragirwo ni tondu no maugire ni tukwenda kuhanda mbegu iguciara uciarite ki kuma hindi ya we wamenyire mu Kristiano uraga guciara niki tiga guconoka ligi ati tondu ndu waciara no ira mwathani ni kwenda kumaru nyaje guciara maciaro maringanite na utume wako. Help me now to bear. Help me kamuaga gaturite kagirietie jiare maciaro mwathani jehereria mahiga maya mana tuma mugunda wako thekererwo no nyararike jehereria mwathani mahiga maya mana giria jaga kuigwa mugambo waku mwathani jehereria ruini ruru rwana mumuro ne ngoma ngiaga kumenya hindi ya ngoma rahiuka na hindi aroka na hindi arauma ona kuria ngerera ni no gwikora ndekora magiri-ini ma shaitani njokeria rukiri kianajiare maciaro. This is a personal prayer. Taidia uciara wegwo ko gwaku na iguru taidia uciara ndemutungatiri nderuciara maciaro maringanite na irungu riria na mugunda uria nekeretwo ni Ngai. We muthuri wa kanitha urociara maciaro maringanite na kiwango kiria nekeretwo ni Ngai. We deacon leo kuma leo urociara maciaro maringanite na irungu riu hetwo. We mumemba we mutongoria wa gikundi we mo youth urociara riu maciaro naguo andu wothe uratuma uria mona guciara maciaro leo uroweherio thiina wa mugunda uyu. May the Lord now remember you in a very special way. Nigetha wajia guciara githeko wanathekererwo gicambio wanacambio ngomana kugereria agikwiraga ndungihota leo urwajia guciara maciaro. And I declare that all barrenness irarehetwo miturire-ini yanyu riu irotwika ya kuninwo nigetha tweherie excuses cia mithemba yothe tuciare maciaro tutikanarumwo ta mukuyu uria warumirwo ni tondu wa kuhitania the seasons. Ngai na witu nindakũnengera ndungata ici mwathani uromarora na ritho ria tha riu urotuma matwika a guciara maciaro maringanite na kwirira. Mwathani maririkane, mwathani maiguire tha, mwathani uromanyiterera na urotuma Jesu Kristo maciaro megutura maciaro maretuma okene uri iguru. Mwathani twakanja uthata wothe uria wanatuma miturire-ini ya ndungata ici rege ku multiply utumbite turi andu a ku multiply. Riu ni twakanjithia ona mbegu ciothe ng'eni iria itarikanite na wendo waku na mugunda waku iria ciana introduceo thiini wa migunda ino ni ucio moru mucukani ni twacirega na ni twacikanjithia. And we declare that only the true saints will be planted there. The Lord shall be able to glorify you. Ni tugukugocithia na maciaro maria tuguciara riu ni tweneana mwathani na ni twenda kuga twi mbere yaku that now there is no excuse on the King of Glory, that we shall bear on the King of Glory. Na ni tuguciara maciaro matagatuconorithia ona iria tukarugama giti-ini giaku gia tha tutigaconoka tukiuga maya nimo maciaro maitu, tutigaconoka tugitongorio ni maciaro maitu. Mwathani Ngai, mugunda uyu waku riu urotwika mugunda uringanite na mugunda uria wombire. Ni twaregana na ururu wothe wa ngoma na twauga may you change us now, oh God. May you change this garden. May you change it, oh Lord, to your glory and to your honor. Ni twacokia ngatho ithe witu mwathani kigongona giki giaku
Nĩguo nakĩo nĩtwagũthaitha kĩro igũrũ nĩ mwaki wa Roho Mũtheru nĩgetha wega waku ũtũiganage na tũkĩrehe maciaro maitũ ona tũgĩũka Mwathani gũkumbũra tũgatuĩka gũcenjio na tũgatuĩka gũkuona. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani, tũririkane nayo mĩgũnda ĩno yothe Jesũ Kristo, mĩgũnda ya ngoro citũ nĩtwamĩneana, nĩtwamĩtunyana kũrĩ airĩtwo na ona arĩa mageretie kũmĩnyarira na arĩa mageretie kũmĩkombora gwatũ. Mwathani, we now give it back to you and we declare that you are the gardener. From now henceforth, oh God, you are the gardener. You are the one who is going to pull the right fence. Mwathani, tũririkane nĩtwahera matukũ marĩa mothe twaneriguo na tũkĩriganĩrwo na twanaikara tũtegũciara maciaro hĩndĩ ĩrĩayo rĩrĩa twanahĩngĩcithania imera. Mwathani, nĩtwahera na rĩu twagũthaitha ũtũrĩa ũtwĩrĩte maandĩko-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli ũrotũcokereria na ũtũrĩhe mĩaka ĩrĩa yothe aranyarirĩtwo nĩ itono ona ciana cia itono. Mĩgũnda ĩno ĩraciara maciaro na rĩu tũrehũraga maita nĩ tondũ we wĩ Ngai. Mwathani, tũiguĩre tha, tuohere ona kũrĩa ũngĩona biũ nĩ rũtũrĩko rwitũ rũtũmĩte tũremwo nĩ gũciara maciaro. Ithe witũ, tũiguĩre tha. Change us now, oh God. Nĩtwasurrender all our gardens, oh Lord, na twaga ithuĩ ona waũme Ngai ithe witũ tũtingĩhota kwĩrĩmĩra ona tũtingĩhota kwĩhandĩra nĩ tondũ twanageria na tũkĩremwo. Mwathani, no rĩu nĩtwakwĩnengera ũtũiguĩre tha nĩgetha nacio ciana citũ ciĩriragĩrie matunda ma mũgũnda ũyũ. Thĩ ĩno tũraikara ĩriragĩrie matunda ma mũgũnda ũyũ nĩgetha nawe garũrũke gĩkũmenye. Mwathani, gĩtũiguĩre tha, nĩtweneana kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ithuothe tuge amen. Amen. Tupigie Bwana makofi. Nĩũkwenda na mũtikamake nĩ mathaa gũthiĩ tũraikarĩte mũciĩ tũkarigagwo kana nĩmandĩka rĩu Tuesday kana nĩ Sunday. Rĩu Mwathani atuohorete. Just want to ask this one question. Are you there? No wende mũgũnda waku ũhandwo mbegũ ĩrĩayo ya ũhonokio. It's a sign. Ona yakwĩra Mwathani nĩ thank you nĩ tondũ wa kũmenyerera season ĩyo yothe ya corona na gũcoka kũnginyia haha. Are you there? Nĩ ũkwenda kwĩra Mwathani ndihota gũconoka rĩu ndĩ wa Jesũ, ũmwĩre handa rĩu mbegũ ĩrĩayo mũgũnda ũyũ nĩndakũnengera. Nĩndigwĩkahota korwo ĩkĩrĩte hau tondũ tũrendereria andũ angĩ au korwo biũ tũtinamenya ũrĩa Mwathani arendaga kwaria na ithuĩ. Season ĩyo tũrarĩ in the lockdown, then you do not know the voice of God. Are you there? Na nĩ ũkwenda kwĩra Mwathani handa mbegũ ĩrĩayo rĩu ĩrĩa igũciara maciaro marĩao. Are you there? Wea guoko waku tũhoe mbegũ ya ũhonokio. Are you there? Are you there? Are you there? May the Lord be with you. Rohandwo mbegũ ĩrĩayo. Nĩ warĩtwa Ngai ithe witũ na Ngai